Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Nancy Mungai kũrĩa macemanĩtie hamwe na andũ a itũra nĩguo gũkorwo magĩtabania mahoya thutha wa mũirĩtu wake na ũrĩa ũĩkaine ta Lucy gũkorwo orĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Lucy orire mweri 16 mweri wa Januari mwaka ũyũ kuma rĩrĩa mathiĩte icera rĩa kĩwĩra Embu na mũnene wake, no kuma mũthenya ũcio Lucy ndaigana kuonekana. Thutha wa nyarari ya Murang'a, Gikuyu Flavor Media ũndũ ũmwe na Castro Media gũkorwo tũgĩka rũgano rũrũ, rĩu no tũthiĩte na mbere na gũkorwo tũgĩkũmenyithia update ciothe ũrĩa maũndũ marathiĩ, na nginyagia na rĩu mwĩrĩ wa Lucy ndũigana gũkorwo kĩonekana. Gũkũ nyina wa Lucy akiuga atĩ akoretwo agĩthiũrũrũkio kuonwo kuma rĩrĩa mekirwo DNA test ndeigana kuma kĩhoya thirikari gũkorwo makĩingĩrĩra thĩinĩ wa ũhoro ũyũ, na nĩgetha hihi kĩhoto gĩake ũndũ ũmwe na kĩa mwana wake gĩkorwo gĩkĩonekana. Niĩ nĩ ndamwĩhoya ta thirikari angĩkorwo no kũhoteke ũhoro ũyũ umio kiumia gĩkĩ niĩ mũngererie niĩ njĩrwo ũrĩa kũrĩ na nĩgetha ngoro yakwa ĩhorere, tondũ niĩ ndirarigwo ngwĩka atĩa, ngũtũra atĩa, ta rĩu atumia twĩ nao haha mũndũ ekũinũka gwake, niĩ mandige ndĩ oiki ũguo itekũmenya nĩ atĩa. Mũtũrĩre wakwa nĩ mũritũ, nĩ mũritũ tondũ kana kau gakwa nĩko karandeithagia, ndĩ ndawa nyuaga na nĩko karangũragĩra, ndũrĩtio nĩko kandũrĩtie, ũrĩa ndĩrarigwo niĩ ndĩ wa nyina nau. Ona aratarĩ nĩ mokire kuma mweri 16 mokire, rĩu nĩwona rĩu makĩnoga, rĩu niĩ rĩngĩ ona maita maingĩ ngoragwo gũkũ ndĩ oiki na Jesu. Yes, karibu sana mũno mwĩroreri wa Gikuyu Flavor Media ũndũ ũmwe na Castro Media na ngũnyite ũgeni, na mũthenya wa ũmũthĩ otogwo ũragĩkorwo kĩona nĩ tũrĩkĩtie gũcera kwa matha kĩndũ ta wiki 3 hetũku ũguo nĩ twokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na ngĩkũririkania kana ngĩgũcokia thutha hanini, twokĩte nĩ tondũ arĩ na mũirĩtu wake na ũrĩa ũĩkaine ta Lucy ũrĩa ũrĩkĩtie gũkorwo akĩũra, orire tarĩki 16 mweri wa Januari, na nĩ agĩkoretwo agĩgĩethwo ũguo, na ũmũthĩ twoka nĩgetha tũmenye hihi mĩbango ya gũkorwo agĩethwo ĩkinyĩte kũ, tondũ twatigĩrĩire atĩ matha nĩ athi gũkorwo agĩkwo DNA test na maũndũ mothe tũmenye hihi harĩa magĩkoretwo magĩkinyĩte. Ngũririkania niĩ njĩtagwo nyarari ya Murang'a, na itananyita mam ũgeni Castro wambe ũtũgeithie. Yes, ndĩmũgeithie mũno, niĩ njĩtagwo Timo Castro, na niĩ ndĩmũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video ĩno na ndũrĩ subscribe ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell, nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na toguo mũruna wakwa amwĩra tũcerete gũkũ itũra rĩa Makũyũ, tũkĩte nĩ ũndũ wa follow up ya rũgano twamũreheire, na angĩkorwo ndũrĩ ũrona rũgano rũu no ũcoke hau thutha hanini video-inĩ citũ like 3 weeks ago nĩ ũgũcemania na rũgano rũu rwa mũirĩtu worire na nĩ wa mamu ũyũ, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩkĩo gĩatũma tũke nĩgetha tũmenye maũndũ makinyĩte ha. Twatigĩrĩire hena process ĩrĩa mabatiĩ gũthiĩ through nĩgetha makorwo makĩona ũtheri, na nĩkĩo gĩatũma tũcere gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ũikaranie na ithuĩ nginya tũrĩrĩkia video ĩno, reke twambe twaranĩrie na mam hanini. Mam, geithia eroreri. Mũrĩega, nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, mwĩkarĩbũ gũkũ gwakwa o toguo ngugĩte, naya mokĩte nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa mũirĩtu wakwa kũũra, na nĩ merĩgĩte gũka ta wiki 3 thiru, na rĩu moka kũmenya harĩa tũkinyĩtie. Kĩndũ mweri 12 February nĩ twathire Embu mocarĩ na tũgĩkwo makĩoya sample na makĩoya mata makwa nĩgetha tũtware Nairobi tũgekwo DNA, na kuma hĩndĩ ĩyo ona ũmũthĩ ũhoro ũcio no tũratwara naguo na mbere, na ndĩrona maimĩrĩro maguo. Pole sana mam. Tũtanakinya hau hagũthiĩ-rĩ, no nyende hihi tarĩngĩ mũndũ ũratwĩrorera rita rĩa mbere nĩ wakorwo watũtarĩria nĩ wathire ũkĩoywo mata na nigetha samples ithi cigakĩoywo, ũtwĩre hihi gwathire atĩa gũgĩkinyĩrĩra atĩ nĩ ũgũkorwo nginya rĩu nĩ ũgũthiĩ ũkorwo ũkĩoywo samples.
He mwĩrĩ woetwo rũĩ rwa Sagana riba, na ndĩraigua rũretwo Tana riba, no niĩ ndĩrarũĩ Sagana. He mwĩrĩ woirwo kũu na mbagi, na mwĩrĩ ũcio ti mũgima ũrĩa twaũkorire Embu mocarĩ, nĩ nuthu kuma haha waist, moko hatirĩ na kĩongo hatirĩ, no kĩongo kĩho no gĩkado na nĩ gacikaro keho. Rĩu twathiĩ nĩko twonirio, na hena njuĩrĩ ci mbagi-inĩ ĩyo, tondũ Lucy nĩohete dread iria ciohagwo, na ciarĩ cia brown, na iria ciarĩ hau ciarĩ o brown. Rĩu ndonire tarĩ cio, ũgĩtuĩka mwĩrĩ nĩguo ũkuga wekwo DNA na nĩ wekirwo postmortem, tũkĩona nĩ wa mũtumia. Mam, kuma hĩndĩ ĩyo twokire gũkũ na ũhoro ũcio wa nĩtwatigĩrĩire mwanake ũrĩa tarĩngĩ marĩ na Lucy rita rĩa mũico nĩ anyitirwo, hihi gwathire atĩa after that, kana arĩ o thĩinĩ nĩgetha mwĩroreri akorwo agĩthererwo nĩ ũhoro ũcio? Nĩ arekirio ta ciumia twaima DNA ĩyo, ta ciumia igĩrĩ ena maroya merĩ, na nĩ maigire ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo thĩinĩ, tondũ gũtirĩ na ũndũ ũronania kĩrĩa kĩratũma ohwo. Rĩu nĩguo thirikari yakiugire no arutwo nĩgetha aciragĩre nja, na rĩu e nja thaa ici tũraria nawe. Na kwĩ Monday nĩ ndarĩ kuo, gũgĩtuĩka ningĩ nĩ marenda indo ciake acokerio, to hena thimũ igĩrĩ itarĩ ho ciĩ thĩinĩ na ngari yake. Rĩu marenda ningĩ acokerio nĩgetha athiĩ wĩra, no thirikari nĩ yaregire. Kuma hĩndĩ ĩyo mũthiaga igoti-inĩ? No niĩ ndiaragia, no gũthiaga agathomerwo, maroya make magakĩrũgama magakĩaria, na niĩ etagwo atĩa wĩ mwena wakwa ũcio wa DCI, tondũ nĩwe waragia agakiuga kĩrĩa gĩtũmĩte akorwo kũu. Ũcio IO investigating officer. Rĩu nĩ mwathiĩ igoti-inĩ, hihi igoti rĩrauga atĩa, kana mwetereire o samples kwanza nĩgetha cira ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere? Nĩguo metereire, metereire kĩrĩa kiume, DNA yume, nĩgetha akĩmenye gũthitangwo na kĩ. Koguo ndathitangĩtwo, no mũthiaga igoti-inĩ, hatirĩ mahĩtia marĩa rĩu athitangĩtwo namo? Athiaga gwĩtĩka gũthomerwo, ũgacoka akaheo date ĩngĩ. Ta rĩu tũgathiĩ kwa mweri 3 wena. Kuona kũringana nake he is very innocent, na nĩ marutaga wĩra na mũirĩtu waku, hihi ona after maũndũ macio ma borithi rĩ, nĩ ageretie kũ reach out akwarĩrie na kana gũteithĩrĩria ũrĩa mũngĩkĩona mũirĩtu harĩa angĩkorwo arĩ? Aca, niĩ tũtiaragia nake, andoraga ũguo, tũtiaragia nake nĩ ũndũ. Wow, kũrĩa wĩra-inĩ rĩ, kũrĩa Lucy arutaga wĩra rĩ, wanageria gũkinya kuo, kana he andũ angĩ manageria kũhũrĩra thimũ kana gũkũ reach out magĩkwĩra hihi, kana magĩkũria nĩ wonete Lucy, kana magĩkũria o ũndũ wothe ũmwĩgiĩ? Tondũ makoragwo marĩ o erĩ, no he mũndũ ndĩratũmĩte arathiĩ hau, arakora gũtihingũragwo, ona rĩu gũtikwahingũrwo. Koguo nĩ kwahingirwo nakuo gũtira operate? Ĩca gũtira operate, tondũ nĩwona nĩwe rwarĩ thĩinĩ, rĩu ndakĩrĩ na thimũ cia gũkĩruta wĩra nacio. Wow. Rĩrĩ wathiĩ mweri 12 wathiĩ na waru mwekwo DNA rĩrĩ, maabitha aya magũcoka makwĩre atĩa, ĩkuma ihinda rĩigana atĩa, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ nĩ tarĩki 7, so nĩ ĩtĩkĩte almost 1 month. Riboti ici gũkinyagĩra atĩa, wĩragwo atĩa nĩ ĩbatiĩ gũtĩka ihinda? Nĩ hũraga thimũ ngoria, ngerwo maroiga njetererwo, ona ta last week nĩ mathiĩte acio DCI, makĩrwo o meterere, matũraga meragwo ũguo. Rĩu niĩ ngarigwo ngwĩra ũũ, kana nũ ũgũthiĩ kwarĩria acio magĩkaga DNA, tondũ ndi mũndũ njũĩ. Mam, kuma ithuĩ tũrĩ andũ na thamiri nĩ cithiaga ũguo cikarĩria mũndũ, kũringana na scenario ĩyo ũrĩa ĩhana, gũkonekana mũirĩtu waku hatirĩ handũ hangĩ aroneka, koguo tu kĩrĩa wetereire nĩ DNA. Thamiri ciaku cirakwĩra atĩa, tondũ kĩrĩa tũrona haha twetereire no DNA, no hatirĩ handũ tũmenyete ũrĩa gwathire na mũirĩtu orire na njĩra ĩrĩkũ? Thamiri ciaku we cirakwĩra atĩa, na nĩkĩĩ tũbatiĩ kwĩrĩgĩrĩra? Hau harĩ ona hinya tondũ nĩwona nĩ ndonirio njuĩrĩ, na njuĩrĩ nditugaga nĩ ciake, no niĩ ndionire tarĩ we, ona okorwo ndionire tarĩ we, niĩ ona ndonio kamwĩrĩ kau, na he mũtumia twarĩ nake haha, no akĩrute ũira akiuge kana we nĩonire tarĩ we, tondũ nĩ mũndũ akĩũĩ kuma mwana,
niĩ ndionire tarĩ we no rĩu rĩ ndagĩtarĩ anjĩrire tũtige gũtua nĩwe na tũtige gũtua tiwe DNA nĩwe ekoiga nĩ nyetereire mwathani. Koguo we ona wĩ gũkũ mũciĩ ona thutha wa ndĩrĩ icio ndwanaikara ũguo ũgeciria kana mwĩrĩ ũrĩa warĩ wa Lucy? Niĩ ndionaga tarĩ guo, niĩ ngoragwo ndukanĩirwo, niĩ nyonaga ta angiuma ona thome. Mwĩroreri taguo ũrakĩona ndakwĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩ-understand rũgano rũrũ wega no ũcoke hau thutha hanini kĩndũ ta wiki ithatũ nĩ ũkuona rũgano rũu nĩ twokire o gũkũ rĩngĩ na tũkĩaranĩria na mam na ũmũthĩ nginya nĩ twakora mam ena arata ake, jirani na family members na ngwĩciria nĩ tũkwaranĩria na ta rĩngĩ matwĩre their view on this, matwĩre ũndũ ũcio makoretwo na nginya kũnyitĩrĩra mam nĩona wiki gũkũ akoragwo akĩ-manage atĩa gũikara ũguo kana manyitaga itemi rĩrĩkũ rĩa gũkũ-make sure nĩ maramũmĩrĩria. Ngwĩciria nyarari njũĩ tũkwambia nao tutanoya maybe mũndũ ũmwe no nyende kũria mam. I believe mũtũrĩre ndũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno mam rĩrĩa mwana ta ũcio waku orĩte kwa ihinda rĩa almost mĩeri 3 rĩu nĩ mweri wa gatatũ ũrathiĩ, hihi mũtũrĩre ũkoretwo ũhana atĩa? Mũtũrĩre wakwa nĩ mũritũ, nĩ mũritũ tondũ kana kau gakwa nĩko karandeithagia, ndĩ ndawa nyuaga na nĩko karangũragĩra, ndũrĩtio nĩko kandũrĩtie ũrĩa ndĩrarigwo niĩ ndĩ wa nyina nau. Rĩu nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ korwo no werutĩre mũndũ athiĩ akĩrore DNA ĩno nĩgetha amenye nĩ atĩa, nĩgetha ngoro yakwa ĩhone, tondũ no nyone mwana ũcio wakwa nokorwo nĩ maiti no njĩre Ngai nĩ wega na nĩgetha njigue we, tondũ niĩ nĩ ndigĩtwo ngwĩka atĩa ona ũhoro wa gũikara gũkũ thikũ icio ciothe niĩ ndĩraigua ndĩ mũhoteku. Koguo nĩ ingĩũria korwo he mũndũ ũngĩrutĩra athiĩ arĩrie arĩa mathimanaga mathime manjĩre nĩ atĩa nĩgetha ngoro yakwa ĩhone. Niĩ nĩ igũgũ ingĩhoya niĩ onokorwo no thirikari ĩyo ĩngĩhota gũkinyĩra ĩthiĩ ĩkinyĩre yuge ĩthimwo niĩ menye nĩ atĩa nĩgetha hote gũikara ũrĩa ndĩkĩagĩrĩire, tondũ rĩu niĩ nĩ ndigĩtwo nĩ atĩa. Koguo we nĩ wĩtĩkĩrĩte o ũrĩa Lucy agoka ahana? Niĩ njĩtĩkĩrĩte o ũrĩa agoka, tondũ ũcio rĩu no Ngai ũĩ, niĩ ndingĩmenya, Ngai no we ũmenyaga. Okorwo e muoyo Ngai nĩ oĩ, okorwo nĩ mũkuũ Ngai nĩ oĩ, no ũrĩa marĩ nake na rĩu nĩ aimire nĩ erutirwo thĩinĩ, rĩu we no maica make ararĩa na niĩ rĩrĩa ndĩrathĩnĩka. Pole sana mam, tondũ thirikari nĩ ĩroragĩra na ũhoro ũcio wothe wĩ moko-inĩ ma thirikari na ona kũrĩa sample ciathire gũtwara, no nyende ũrore kamera ũmarĩrie ũmere hihi ko mahota gũkũhanyũkĩria nĩgetha ngoro yaku icoke na thayũ, marĩrie tu. Arĩria thirikari nĩo marutaga wĩra ũcio wa kũ-make sure atĩ kĩhoto nĩ kĩoneka, marĩria mere ũrĩa ngoro yaku ĩraigua. Niĩ nĩ ndamwĩhoya ta thirikari angĩkorwo no kũhoteke ũhoro ũyũ ume o kiumia gĩkĩ niĩ mũngererie niĩ njĩrwo ũrĩa kũrĩ na nĩgetha ngoro yakwa ĩhorere, tondũ niĩ ndirarigwo ngwĩka atĩa, ngũtũra atĩa. Ta rĩu atumia twĩ nao haha mũndũ ekũinũka gwake, niĩ mandige ndĩ o iki ũguo itekũmenya nĩ atĩa, korwo ũhoro ũyũ nĩ waimbũkire tene rĩu kĩronda gĩakwa kĩngĩrĩ kĩhonu, kĩronda gĩakwa kiumaga o thakame o mũthenya ndokĩra rĩrĩa ndeciria ũhoro wa mwana ũcio wakwa. Ndamũhoya onokorwo to thirikari, onokorwo nĩ mũndũ ũngĩhota kwarĩria acio amarĩrie na no ngũkena niĩ. Pole sana mam, na nĩ ndĩrona at least ũmũthĩ nĩ ndona hakĩrĩ na atumia mokĩte nĩgetha gũkũnyitĩrĩra. Ndiakĩmenya kana rĩrĩa rĩngĩ family members nĩ mokaga hihi gũkorwo magĩgũteithĩrĩria gũkũthiĩ na mbere na gwethana na ũhoro ũcio kana gũkoretwo kũhana atĩa? Ona arata-rĩ nĩ mokire kuma mweri 16 mokire, rĩu nĩwona rĩu makĩnoga, rĩu niĩ rĩngĩ ona maita maingĩ ngoragwo gũkũ ndĩ o iki na Jesu. Tondũ kahinda kau no karaya nĩ karaihu mĩeri 2 no hĩndĩ ĩyo mbere marokaga o mũthenya o mũthenya, no rĩu ũndũ watuĩka too much, no menya rĩu onao nĩ manogaga. Nĩkĩo ndĩrahoya mũndũ ũngĩndeithĩrĩria nĩ ũhoro ũyũ ũthire. Tũkwĩhoka Ngai nĩ agũteithia.
mũteithia maũndũ mothe magĩrĩre na tũikihoya kũrĩ thirikari ya bũrũri witũ amũteithie gũkorwo mũhote gũkorwo mũgĩteithĩrĩria mũtumia nĩ tondũ nĩ araumĩra ena kĩronda ngoro-inĩ yake nĩ mĩeri ĩrĩ rĩu ĩrorete mĩeri 3 kuma rĩrĩa mwana wake Lucy akorirwo akĩũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga na otoguo magĩkorwo mũkĩigua mũndũrũme ũrĩa marĩ nake kũrĩa guo mwena wa Embu nĩ ahotire gũkorwo agĩkĩrekererio nĩ tondũ gũtirĩ gwakĩonekana gĩtũmi kĩiganu gĩake gũkorwo agĩkĩohwo kana akĩrĩ thĩinĩ Castro. Mam, ndĩrenda kũria kĩũria gĩkĩ kĩa rĩrĩ kuma rĩrĩa ũthuthuria wambirie rĩrĩa mũirĩtu orire rĩ apart from ũhoro ũyũ wa DNA hihi kwĩna tondũ no twĩke DNA na tũkore mũirĩtu tiwe nona hihi thirikari kana borithi nĩ marageria gwĩka ũthuthuria o magĩthiaga na mbere gweterera results cia DNA? Niĩ ingĩruta ũira tondũ nĩ merirwo ũguo nĩ ndagĩtarĩ makĩrwo atĩrĩrĩ matige gũtua mwĩrĩ ũcio nĩ wa Lucy mathiĩ na mbere na gwĩka uchunguzi wao wa kũmwetha no ndiũĩ kana nĩ methaga tondũ niĩ ndigĩkoragwo gũkũ mũciĩ no rĩrĩa mambatara nĩguo manjĩtaga ngathi makanjĩra nderwo njeterere no DCI nĩ rutĩte wĩra biũ tondũ nginya hau tũkinyĩte rĩ ona rĩu nĩ manogete makarigwo mekuga atĩa na mekuoya step ĩrĩkũ nĩ ũndũ wa DNA tondũ ko DNA no yume rĩ no mahote gũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio koguo ingĩhoya DNA yume nĩgetha ona thirikari kana DCI ĩmenyerwo ĩgũthiĩ na mbere atĩa. Na mũthenya wa ira rĩrĩa tũraragia nawe nĩ ũranjĩrire wĩ kũrĩa ũguo mwena wa Thika nĩo marakwĩtĩte kana? Aca tũtinonana nao. Okay. No mũkĩaragia magakwĩra twarĩ nao Monday twarĩ na ndarigoti-inĩ Monday na nĩguo athomeirwo akĩrwo agacoka mweri 3 na nĩguo roya ake mahoyaga acokerio indo ciake ngari na thimũ ciake 2. Koguo ihinda-inĩ rĩrĩ tũngiuga kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte tũndire no DNA ĩyo ĩtarĩ ĩrauma? Nĩ ũkorwo no yume rĩ gwĩciria ũhoro no gũkĩoneke yani harĩa ũngĩkorwo rĩ no tondũ ndũmenyekaga nĩ atĩa kana nĩ atĩa. Na arĩa DCI nĩ marabuatĩrĩra ũhoro ũcio kũrĩa thibitarĩ? Nĩ mathiaga tondũ hĩndĩ o last week Friday rĩ he DCI warĩ kuo na akĩrwo eterere rĩu nao nĩ manogete tondũ marathiĩ makerwo mungoje ndikĩũĩ nĩ atĩa rĩu nĩkĩo ndĩrehoya ũguo. Naguo mwĩrĩ ũrĩa wonetwo rĩ ũrĩa wanjĩrire mwathire kuona kũrĩa mwena wa Embu rĩ ũrĩa kũu waiguirwo mwena wa Embu kana watwarirwo Thika? Aca ũrĩa Embu mocarĩ wandĩkĩtwo o unknown? Rĩu niĩ ndiũĩ ũrĩa wandĩkĩtwo no ndiũĩ wĩkũ na wĩna bagi. Wow. Wandarĩirio kĩnjĩra no nginya thaa ici nĩ wanjĩra mũndũ ũgwĩtwo Lucy nĩwe ũrakũnyitagĩrĩra mũno makĩria kĩndũ gĩothe kĩrĩa ũrĩaga mũtũrĩre waku wothe rĩu ũkoretwo ũgĩikara atĩa hihi nũ ũrakorwo ũgĩgũteithĩrĩria? Rĩu no atumia aya mũndũ okaga akandehere o kĩrĩa akĩndehere ona okorwo nĩ bĩa ũthiaga nao no maheage. Pole sana. Mwĩroreri nĩ rũgano rwake mũno na ngũcokie thutha hanini ta rĩngĩ na nĩkĩo ndĩra insist mũndũ ũgwĩtwo nĩ arari angĩkorwo ndũnete rũgano rũrũ ũcoke o hau thutha wone nĩ ũkũhota ku connect na ũmenye kĩrĩa tũrarĩrĩria tondũ kũringana na tracking cia thimũ cia mũirĩtu gwatuĩkire mũirĩtu ũcio thimũ yahoreire Embu, si ndio mama? Thimũ yahoreire Embu no mwanake augire mokire nginya Thika nona koguo CCTV ironania me Embu makĩingĩra handũ hoteli-inĩ na hau niho thimũ yahoreire na nona mwĩrĩ ũrĩa ũroneka o hakuhĩ na hau na nĩkĩo ũrona tũkĩrely na DNA ĩno tũmenye the recent case ya ũhoro wa tarĩngĩ mwĩrĩ wonekanĩte na mũirĩtu orĩte tũgerie gũconnect no tũtirauga atĩ mũirĩtu ũcio nĩwe wonekanire no toguo mama arakiuga thirikari ehe gavana wa gũkũ nĩ etagwo atĩa? Etagwo Irũngũ Kang'ata. MP mũmbunge wa gũkũ etagwo Mary wa Maua. Mary wa Maua and she is a very good woman by the way. Na gwĩciria thirikari ĩngĩtonyerera ũndũ ũyũ na njĩra ya thĩinĩ mũno no tuone kĩhonia na no mateithĩrĩrie mũno. Nĩ njũĩ wa Maua nĩ in one way or the other video ĩno nĩ ĩkũmũkinyĩra akorwo chip in nĩgetha amenye ũthuthuria ũkinyĩte ha nĩ agũteithĩrĩria mũno na gũ-push nginya ũhoro ũcio wa medical DNA nĩ cithiaga na cikauma yes nĩ cikaraga mũno no mangĩhanyũkia
no ciage guikara kuringana na uria tukiuĩ. So far ni mĩeri 3 mam ndarĩ ona mũirĩtu wake, na mam nĩetĩkĩrĩte o wothe maumĩrĩra marĩa makumĩra, she is ready nĩgetha ngoro yake ĩkorwo ĩkĩhona. Koguo niĩ no hoye thirikari tũteithĩrĩrie mam ũyũ nĩgetha ngoro yake ĩkorwo ĩkĩhorera Nyarari. Ona ni no hoye ona women rep wa guku Betty Maina, Betty Esawa nĩ anyitagĩrĩra mũno girl child. No ngũhoye mũheshimiwa ũkorwo ũkĩingĩrĩra thĩinĩ wa rũgano rũrũ rwa our mam haha ũguo. Nĩ mũirĩtu wake worire, rĩu nĩ mĩeri 3 na ndarĩ ona kĩhonia, ndarĩ ona mwĩrĩ. DNA test kũrĩa nĩ cikoretwo cikĩndirĩ mũno. So no ngũhoye, nĩ nyonete nĩ ũrutaga wĩra mwega wa kũnyitĩrĩra girl child. Aka nĩ kairĩtu kanini korire, na nĩkĩo twĩ gũkũ na tũrathiĩ na mbere na gũbuatĩrĩra ũhoro ũyũ. Koguo inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ atũmũhoe tu na gĩtĩo, mwĩtĩkĩre gũkorwo mũkĩingĩrĩra na nĩgetha ngoro ya mam ĩkorwo ĩgĩkĩhona na agĩkorwo agĩkĩona thayũ. Araiga kwa ndagĩka ĩno nĩetĩkĩrĩte hihi angĩkorwo DNA ũrĩa ĩkuma, hihi akorwo nĩ Lucy kana akorwo tiwe, rĩu nĩ agwĩtĩkĩra na nĩgetha tũmenye kana tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmwetha kana hihi nĩ atĩa gũkorwo tũgĩthiĩ. Mam, no nyende ũrore tu harĩa ũikĩrie ihoya kũrĩ atongoria a gũkũ kaunti ya Murang'a makorwo magĩgũteithĩrĩria na njĩra yothe. Ndehoya thirikari na government itũ, mũmbunge wakwa Mary wa Maua, ndakũhoya tu woe ikinya ũthiĩ ũndũĩrĩrie DNA ĩyo nĩgetha yume na ihenya na nĩgetha ngoro yakwa ĩhone. Ona Betty Maina women rep witũ, ndakũhoya tu ndĩnyihĩtie ũthiĩ ũndorere tu na nĩgetha ngoro yakwa ĩhone, tondũ ingĩrwo nĩwe no ngũigua no nguga hallelujah, tondũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka. Hoi ndamũhoya tu thirikari mũndeithĩrĩrie tu. Sana mam, tũkũhoya Ngai athiĩ na mbere na kũruta wĩra wake. Castro, ngwĩciria tũkũhe mam kanya nĩgetha ambe ahorere, tũkorwo tũkĩaranĩria na either atumia 2 kana 3, na ndona hakĩrĩ ona family members haha, harĩ na arĩa maramwĩta tata na hakĩrĩ ona arata arĩa makoretwo mamũnyitĩrĩire na njĩra nene, tũkorwo tũkĩaranĩria nao. Ũyũ nĩwe twarĩ nake Embu. Ũyũ ngwĩciria nĩwe akwamba ũke haha. Nĩmonete kamwĩrĩ kau kanuthu. Wow. Na mam, ũtanamba kwehera rĩ, mwĩrĩ ũyũ ũnjĩraga warĩ nuthu rĩ, ũnjĩraga na gũkũ igũrũ nĩkuo atinĩtio? Atinĩirio haha ũũ, ngingo ĩ kando, ngingo na ndĩonekaga ĩno neki ĩno, yonekaga kongo kau na gatirĩ nyama, nĩ gacikarwo ta tũrĩa tũkoragwo museum. Koguo nĩ kĩndũ gĩtionekaga nĩ kĩa rĩu. Naguo kuma haha ũũ nginya haha ũũ, moko matirĩ ho na magũrũ matirĩ ho. Rĩu no haha ona ndũngĩmenya kana nĩ wa mũthuri kana nĩ wa mũtumia, tiga nĩ ũndũ wekirwo postmortem ũkĩoneka nĩ mũtumia. Na njuĩrĩ hau thĩinĩ nduredi icio bagi-inĩ o ĩyo. Mwĩrĩ ũcio nĩ wathũkangĩte? Ndũrĩ ngothi, ndũkoragwo na ngothi, yani nĩ mũrute ngothi. Rĩu tũtimenyaga warutirwo ngothi nũ na kana nĩkĩ kĩarutire, twawona ithuĩ. Na tarĩngĩ hihi kũringana na kĩrũgamo ũrĩa waiganaga, ũngĩũringithania na ũringithania mwĩrĩ wa Lucy, nĩ wonaga ta ũrathiĩ kũiganana? Ndũngĩhota kũmenya, ndũngĩhota ma, ndũngĩhota ona korwo nowe ndũngĩhota. Toguo no angĩtinio kanuthu gaka konorwo ngothi, ndũngĩmenya kana nĩ gake, ona no uge nĩ gwakwa. Koguo no hinya, no korwo warĩ na ngothi ningĩaũmenyire. Na ngwĩciria kĩu kĩarĩ gĩko kĩa ũnyama mũno na gĩa thithi mũno mũndũ gwĩtwo Castro, tondũ nĩ ũraimagine mũndũ akĩnyita mũndũ ũrĩa ũngĩ, kũmũtinangia ciĩga cia mwĩrĩ, kũmũruta nginya ngothi. Ũcio nĩ ũndũ wabangĩtwo na njĩra nene mũno, na nĩ mũndũ ũtarĩ na nginya thithi nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa areka. Tũkwaranĩria ũkugĩte Nyarari, mama ambe ahorere hanini, twaranĩrie na atumia aya mokĩte a 2 kana 3 nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩria. Mwĩroreri nĩ rũgano rwa kĩeha mũno rĩrĩa wagĩte mũndũ wanyu, your family member, your close person, ũgakorwo ndaroneka. No maũndũ marĩa maracoka kwĩyumĩria nĩ maũndũ ta rĩngĩ manyitanĩte na ũhoro wa gĩkuũ kĩ, ta rĩu ũraigua nĩ DNA tũreterera. No DNA ĩyo ĩgĩkĩaga kuma, nĩ kuga tũgũthiĩ na mbere na gwetha mũirĩtu, na tũkĩhoyaga Ngai atĩ mũthenya ũmwe no agoka tũnyitĩre mũgeni
ũgeni. Yes, karibu sana mam. Ngwenda wambe ũtũtarĩrie we nĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno rĩ, we mwĩtaine atĩa nao? Niĩ njĩtagwo Dorcas Kibe, na thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ya nyina wa Lucy, ke njuge nĩ athoni, nĩ tondũ ndĩna kairĩtu ka mũrũ wa nyina, ũguo ndikĩrĩ mũgeni na tũkĩrĩ neighbor na mami wa Lucy. Mahinda marĩa twakorirwo nĩ maũndũ maya ma Lucy nĩ matũthĩnĩtie mũno ta aikari a itũũra rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũnyitanĩte mũno na nyina wa Lucy, na hau tũkinyĩte no tũthiĩte o tũmũnyitĩrĩire makĩria na mahoya, nĩ tondũ nĩ twethire njĩra ciothe nĩ twagire. Na makĩria niĩ nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana nake, nĩ tũthiĩte tũgathiĩ o kũrĩa kwa ma DCI Thĩka, nĩ tũthiĩte twĩ hamwe, na Embu nĩ tũthiĩte maita merĩ nake o tũgĩetha wagĩrĩru. Na mahinda marĩa twagĩthire Embu, toguo atarĩria nĩ tuonire mwĩrĩ, na mwĩrĩ ũcio ndũngĩakĩũmenyire tondũ yani nĩ tũkĩũĩ mwana ũcio kinya magego, na twageria kũrora magego make tũtingĩamenyire tondũ magego maya ma mbere nĩ marĩ mahũrange mũno, nĩ tondũ nĩ tũngĩakĩmũmenyire na magego. Ũguo rĩu magego mamwe nĩ maherete, tondũ tũngĩakĩonire magego maya ma mbere nĩ tũngĩahiũhire gũkĩmenya nĩ make. Ũguo wageria kũrora ũrĩa ũngĩamenyire kamwĩrĩ kau o handũ wageria gwĩciria ndũngĩamenyire. Na nĩ ũhoro ũkoretwo ũtwĩkĩrĩte kĩeha tondũ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo twauma kũrĩa Embu nĩ ũhoro wa DNA, nĩ tũkoretwo twetereire ihinda inene mũno, ona tũgakĩrigwo kaĩ ũhoro ũyũ ũthiaga atĩa, tondũ tũkiuma kũrĩa nĩ twerĩtwo no gũthiĩ thikũ 10, na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo in fact nĩ mweri ũrathiĩ gũthira, tũgakĩrigwo rĩu rĩ gũgũthiĩ atĩa. Rĩu nĩ twarigirwo na tũkwambĩrĩria kana tũkũrutia ha, tondũ rĩu ona hĩndĩ twarĩ Thĩka na kũu Embu, I mean rĩrĩa hĩndĩ ĩyo twarĩ Embu rĩ, tweranaga no tũthiĩ tũmũrore kũu mocarĩ, no tũcoka tũgĩciria atĩrĩrĩ twahota kwambĩrĩria hihi gũgĩthoga ũira tũgĩtigana na ũhoro ũrĩkũ. Rĩu nĩ twarigirwo na tũkũrutia ha, tondũ ko DNA nĩ yahiũhire tũkiuge mwĩrĩ ũtigwo rĩ, hihi nĩ tũngĩoire ikinya rĩngĩ twĩcirie ona gũthiĩ gwetha Lucy onakorwo nĩ mocarĩ kũrĩa tũtaingĩrĩte, tũgĩthiĩ tũgakĩmwethe. Rĩu twakiririe o ũguo o twetereire DNA ĩno ĩgakiuma tũkĩmenye kana mwĩrĩ nĩ wa Lucy. No nĩ ngeragia kwĩra mami wao atĩ ona akorwo hihi mwĩrĩ ũrĩa nĩ wa Lucy, o ũrĩa gũgakorwo kũhana, maumĩrĩra nĩmo tũgetĩkĩra, tondũ tũtirĩ ũndũ tũngiuga, tondũ ona korwo no kamwĩrĩ kau karehirwo nĩgetha tũgathike, ithuĩ ngoro citũ nĩ cingĩahonire na ũhoro ũyũ ũriganĩre. No rĩu ithuĩ nĩ twaikarire nduma-inĩ biũ, tondũ nĩ tũrigagwo nĩ atĩa na tũkwambĩrĩria nakũ na tũkũrutia nakũ. Ũguo nĩguo tũikarĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. O ithuothe nĩ tũkoretwo twĩna kĩeha kĩingĩ, tondũ rĩu rĩ ona nĩ tũrigagwo rĩu rĩ tũgoka gũkũ rĩu ona twoka rĩu kwĩ mami wa Lucy rĩ, rĩu tũkona ta tũkũmuongerera kĩeha kĩngĩ, rĩu tũkamba gũgĩikara oro ũguo. No nĩ tũĩ Ngai nĩ egũkĩruta wĩra wake, na ithuĩ nĩ tũngĩhiũhia DNA harĩa ĩkinyĩte, metĩkĩre tu kũhiũha hiũhia nĩgetha ũhoro ũyũ tume mũtwe, akorwo nĩ mwĩrĩ ũcio tũreherwo tũthike, nĩgetha tũgwĩtĩkĩra maũndũ mothe, nĩ tondũ ũguo nĩguo kũngĩgĩkorwo kwagĩrĩire. Ta rĩngĩ rĩrĩa mama atarĩ ho rĩ, nĩ mũgeragia kũ reach out mũkaria na AO mũkamũria ũrĩa maũndũ marathiĩ apart from rĩu rĩrĩa ihinda rĩrĩa maramwĩta? Rĩu rĩngĩ ona na mahinda mangĩ nĩ athiaga rĩngĩ tũkamenya rĩngĩ nĩ athire, na no tũkĩmũragia rĩu gũkinyĩte ha kũrathiĩ atĩa. Ũguo no tũkorwo tũtarĩkinya nau na namba cia andũ acio anene, tondũ rĩu nĩwona andũ acio rĩngĩ mũtikoragwo mwĩ open mũno nao. No he mũtumia twarĩ nake kũrĩa Embu, mũtumia wa former MP wa gũkũ, na in fact nĩ atũteithĩrĩirie mũno tondũ ona kũrĩa nĩ twagiĩkĩte mũno ũhoro wa DNA, no nĩ ahotire kwaranĩria na rũhonge rũu rwa thibitarĩ ya kũu, na DNA ĩgĩtuĩka nĩ ĩgũgĩkwo. Otherwise mũtumia ũcio reke tuge ona nowe maheanire namba na andũ arĩa a DNA, niwe ũhotaga gũkinyĩra ũhoro ũcio. No mahinda marĩa tũrakĩaragia na mami wa Lucy nĩ aranjĩraga atĩ rĩu ona nake matimoyagĩra thimũ. Rĩu gũgakĩriga rĩu rĩ tũkwambĩrĩria nakũ na tũkũrutia nakũ. Rĩu makĩaga kuoya thimũ na nĩo matigire mamũhe thimũ rĩ, ithuĩ tũkũrutia kũ? Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũratwĩkĩra kĩeha.
ko no metikire mahiuhie horo uyu ithuĩ no tũgĩe na gĩkeno ona itũra rĩrĩ ritũ rĩgĩe na thayũ tondũ nĩ twagire na thayũ tondũ ona nyina wa Lucy rĩrĩa arona ona atumia moka na gũkũ rĩ nĩ harĩa feeling ĩrĩa aiguaga akaigua ũndũ ũcio rĩngĩ nĩ ũramũthĩnia ngoro ũguo rĩ ko hihi kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩthire rĩ ũndũ ũcio naguo no ahorere ngoro yake na no tũngĩhoya thirikari ona arĩa matũnyitĩrĩire thĩinĩ wa matũra maya maitũ Mary wa Maua na Betty Sawa othe metĩkire moke tũnyitanĩrĩre horo ũyũ na nĩgetha tuone kĩhoto gitũ kĩa mwana witũ na mũrori angĩkorwo wĩ hau tarĩngĩ nĩ ũhoro ũcio wa DNA ũrĩa ũthiaga na mbere no twĩre hau comment section no twĩre DNA ĩyo ya ihinda rĩhana atĩa na ngũrie kũringana na muonere wanyu inyuĩ ũrĩa mũrona rĩ hihi no mwĩcirie tarĩngĩ he mũndũ ũrageria kũ block ũhoro wa investigation kuonania ona DNA ndĩrauma thigari ciathiĩ nĩ ciraimwo nginya cikerwo cieterere hihi nĩ mũrecirie tarĩngĩ he mũndũ ũngĩkorwo arageria kũ block nĩgetha maumĩrĩra macio matikaume kũringana tu na mwĩcirĩrie wa kĩmũndũ kũringana na maũndũ ũrĩa marathiĩ tondũ angĩkorwo mwaheirwo thikũ 10 rĩ na rĩu tũrorete wiki 3 kuma rĩrĩa samples cioirwo rĩ nĩ kuonania in fact ona tũgĩka interview samples nĩ cioetwo already ĩretiguo na interview ĩrorete mweri nĩ kuonania atĩ he kuma thikũ 10 rĩ rĩu nĩ 20 hakuhĩ 30 hihi inyuĩ mũreciria atĩ ũhoro waigie maũndũ macio ũguo nĩguo toguo mwĩroreri ũrona ithuĩ ona na meciria maitũ niĩ hakwa mwene niĩ nĩ ndĩciragia toguo ũyauga tondũ nĩ tũĩ orona nyamũ ta ĩyo no ĩthiĩ bingwo na ithuĩ kũringana na ũhũthũ witũ rĩ no tũrigwo nĩ atĩa tondũ one thing nĩ ũrona akorwo nĩ mwanake ũyũ ena marũya ithuĩ aciari a Lucy tũtirĩ na rũya ũguo orona DNA no ĩtuĩke ya kũbingwo na nĩgetha orona kinya maumĩrĩra mage na nĩgetha mwanake ũyũ atuĩke wa kũrekererio ithuĩ no tũgĩire na ihinda rĩa gũteithĩrĩrio nĩgetha tuone kĩhoto gitũ kĩa mwana witũ tondũ tutikoragwo na ũtingiaru wa kuga atĩ mwanake ũcio nĩoĩ kũrĩa Lucy athire tondũ nĩwe marĩ nake ndagĩka ya mũthia na tiga kwarĩ na threats amũthirĩte kabere no twage gwĩciria no tondũ nĩ arĩtie kaũndũ kau ũguo nĩkĩo tũgĩaga na ũhoro ũcio wa kũmenya atĩ ũcio mwanake nĩwe ũmenyaga Lucy kũrĩa athire ũguo tũteithĩrĩriei nĩgetha Lucy one kĩhoto gĩake na nyina one kĩhoto kĩa Lucy mwana wake nĩgetha mwana wake akorwo nĩ ma nĩ amũragire rĩ reke tũheo mwĩrĩ ũcio na tũtuĩke ya kũcokia kũrĩa woimire thutha wa gwĩka rũgano rũrũ na ona thutha wa gũkorwo aciari mũgĩthiĩ gũkorwo mũgĩethana kana mũgĩbuatĩrĩra ũhoro ũcio rĩ hihi nĩ mũgeretie gũkinyĩra onokorwo nĩ ta obici ya Times ũguo cibũ mano kana hihi kwanathi atĩa cibũ wa itũra anamenya ũhoro ũyũ onakorwo nĩ amenyete rĩ ke tuge ithuĩ ndarĩ atũkuhĩrĩria na tondũ nĩ ũhoro wa ũkĩrĩ open ona kũrĩ andũ othe thĩinĩ wa gũkũ andũ nĩ mamenyire na reke njuge ona cibũ rĩ kũrĩa mami wa Lucy athomaga kanitha rĩ tũthomaga nake ũguo ndangĩkorwo akĩrigĩtwo mũno no ndarĩ agĩa na ihinda rĩa gũka gũkĩmenya mũkristiano ũmwe wake rĩ aragerera ruo rũrĩkũ nĩgetha orona at least orona makĩaranĩrie otherwise hau niho tũkinyanĩtie na tũtikĩũĩ nĩ atĩa tũgũkĩhoka maũndũ no magũgĩthiĩ wega na ona tũrathingĩrĩria mũno korwo wabici cia thirikari na mũno makĩria kuma gũkũ kaunti-inĩ itũ ya Mũrang'a metĩkĩra gũkorwo makĩigua ihoya rĩrĩ na kĩrĩro gĩkĩ maingĩrĩre tu tuone onokorwo nĩ DNA ĩharakicwo nĩgetha tũkĩmenye kana okorwo mwĩrĩ nĩguo ũcio tũkorwo tũkĩũthika okorwo tiguo ũcio tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩtacũkia ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩetha mũndũ ũĩkaine ta Lucy nĩ thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ nyaradio kana he mũndũ ũngĩ agũtwarĩria tũkĩrĩkĩrĩria matha nĩ agũtwĩrĩte mũtumia ũcio mũriganĩtie nake hau nĩ agũkorwo akĩaranĩria na ithuĩ ũcio mũriganĩtie nake nĩ ndamũgeithia ageni aitũ ona arĩa mũgĩtũkorire inyuothe nĩ ndamũgeithia rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani na njuge nĩ wega mũno makĩria ndĩ mũkenu nĩ inyuĩ tondũ na rĩrĩa njĩtirwo na thimũ na nderwo nĩ mũroka nĩ njugire ndige mothe na nĩgetha njũke gĩikaro gĩkĩ no gũkorwo kũrĩ andũ mangĩrorera na marigwo nĩ kũ tũrĩ
twĩ Makuyu Pundamilia tũrĩ o haha hakuhĩ na Tatu City. Ngĩenda kwaria ũhoro wa mwene gĩikaro gĩkĩ, tumĩte gĩikaro kĩmwe kũrĩa Kahainĩ ya Kamahũha, tũgaciarwo nja ĩmwe na tũkareranĩrwo. Koguo rĩrĩa ararĩra nĩngoragwo ngĩrĩra nake, onake rĩrĩa ndĩrarĩra nĩanyitagĩrĩra. Nĩkĩo ndĩ gĩikaro gĩkĩ igũrũ rĩ Lucy kũringana na ũrĩa ahanire ta twamwaga. Na rĩrĩa twagire Lucy nĩtũkoretwo na maũndũ maingĩ thĩinĩ wa meciria maitũ, nĩ tondũ ta niĩ ndĩ mũteithũrani, ngoretwo nyitĩrĩire ta mũtongoria, na ngĩaria ũhoro wa ũtongoria ngwenda kwarĩria eroreri arĩa maratwĩrorera. Hĩndĩ ĩrĩa anene aitũ arĩa tũthurĩte makorwo me mũndũ matũmĩte kana mathurĩte o itũra, nĩ ingĩmũhoya tu mwaigua ũndũ mũgakinyagĩria atongoria. Ta rĩu kũrĩ andũ mangĩrorera ta wa Maua, na ndirenda kũmarĩrĩria, no nĩ harĩ makinya marĩa tũrutaga wĩra namo. Ndaiga ndĩ mũteithũrani tondũ ndĩrarĩ thĩinĩ wa thirikari onokorwo nĩndĩrehereire ũhoro wa gũkinyĩria mũndũ binafsi riboti. No tugage andũ aya nĩmoĩ nĩ njĩra ya kũigua, nĩ njĩra ya kĩ. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo mwaigua mũtumia ũcio wokire gĩikaro gĩkĩ, twacemanirie nake, ndĩmwĩtaga mũheci tondũ wa mũtongoria warĩ ho mbere, Kamande wa Mbũkũ. Na rĩrĩa tuonanire ndendire tũgayane nake na ngĩmwĩra ũrĩa itũra ritũ rĩhana. Onako itũra rĩakwa nĩ rĩrĩ rĩngĩ rĩa Marura rĩ mwena ũyũ ũngĩ, niĩ njugaga ndĩ mũtongoria wa andũ othe. Nĩ ndamũheire thĩna witũ na ngĩmũrĩrĩra. Na hau nĩ andehire nginya haha bara na agĩthiĩ tondũ ekũndũ athiaga. Nĩoire namba yakwa na akĩhũrĩra na akĩnjĩra nĩ arenda gũka gũkũ. Na nĩokire na ngĩkena mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata torutĩte wĩra waku ũkona nĩ wakinyanĩra. Niĩ harĩ andũ ndarutire ngĩetha na ngĩmera ũhoro ũcio no nyende ũkinyĩre wa Maua, na ndikĩrĩ ndaigua hihi wa Maua nĩ amenyire kana ndamenyire. Hau niĩ ndingĩmũtuĩra tondũ tũĩ andũ acio twathurire nĩo mabataire gũkinyagia riboti citũ. No ndahotire kũria ũhoro wa mũtongoria ũcio ũngĩ MCA tondũ ndĩna namba ciao, no ti ithuothe twendaga gũtinda tũkĩmagia tondũ o mũndũ arĩ andũ arĩa athurĩte. Ona Njũnyũ tũrĩ ona namba yake, no tũkĩrũmĩrĩra ũma na kĩhoto nĩ harĩ andũ arĩa mathurire mamakinyagĩria riboti. Koguo na rĩrĩa mangĩigua kana maigue tũkĩaria matikone ta twamathitanga bũrũri-inĩ, tondũ tũretereire riboti igakinya ũrĩa ciagĩrĩire. Na nĩ ũndũ arĩa maranjigua ndĩmere, angĩkorwo nĩ itũra nĩ kũrĩ makinya marĩa tũkinyaga. Ona cibũ no muone rĩngĩ tagĩte gũka nĩkĩ kana kĩ, na ndinoka gũtetera mũndũ. Ndĩrathomithania atĩ riboti iria andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinyia. Koguo akorwo nĩ tani ndĩ mũtongoria, ũhe riboti ũnjĩre hahana ũna, kana nĩ imbanjĩre nĩ kwahana ũna. Na niĩ njũĩ ikinya moja kwa moja. Tondũ ta rĩu tiga nderirwo na ngĩũka gĩikaro gĩkĩ mwene akĩhe ũhoro. Ona ũcio ndaheire na akĩhota kũmateithia ũguo, ndingĩahotete. No korwo ndiokĩte ingĩamũheire kĩ, ndingĩahotire kũmũtarĩria ũndũ ona ũmwe. No rĩu ona rĩrĩa ndoka njĩraga wa Simon, kĩrĩa ingĩra mũndũ ingĩmwĩra kĩrĩa ũnjĩrĩte we mwene tondũ kiumĩte kanua gake. Njoke njarĩrie andũ acio mararuta wĩra wa kũnyitana mĩgwate kana kũragana. Niĩ ndĩ mũciari, ndĩna ciana icio cia ihio na cia airĩtu, Ngai nĩ andathimĩte. Ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, we wombirwo ũraganage kana ũnyitanage mĩgwate-rĩ, tiga kũruta mwana wene nyama. Ũtue mwana ũcio nĩ wanyu, nĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩ mwarĩ wa nyũkwa, tondũ ta korwo mwana ũcio arĩ na nyama-rĩ, tũkĩaria na nyina-rĩ, nĩ anjĩrire atĩ nĩ arĩ tũndũ amenyete mwarĩ. Koguo nĩ angĩamũmenyire direct atĩ nĩwe. No rĩu thĩna mũnene-rĩ nĩ atĩrĩrĩ, mwana ũcio ndarĩ kĩndũ. Ngacaya atĩrĩrĩ, na ngoro nditũ mũno ndĩnyihĩtie. Tondũ mwana ũcio no korwo ti witũ, no agakorwo wa nyina-rĩ, arĩ ona nyina na ithe-rĩ, mwana ũcio agathikwo okorwo nĩwe athikwo kĩenyũ kĩu, gũgacoka gũtũrwo magũrũ moneke, oke athikwo rĩngĩ. Koguo mũragane tu tondũ nĩ mworirie rũu, na ndingĩkiuga mũtige tondũ mũndũ kĩrĩa ahetwo kana akorwo athũkũmaga mbeca ciake na ũragani-rĩ, egũtũrĩra ũguo. No nĩ ingĩmũhoya mũgarũrũke, mũtige kũraga mũndũ, mwĩke ũrĩa wothe ũkwendaga. Akorwo nĩ wĩra-inĩ arĩ na ndũrakena, mũbute ainũke kwao akarĩme kana ethe wĩra ũngĩ. No ũtige
kunyitirira kana kunyitira Ngai itemi ukiruta wira uria utakwagiriire koguo na macio mothe ni ndaiga mureke tuthie uria kwagiriire na njunyu tu na ciangi othe MCA mutekugwetetwo hau kabere mundu othe uratuigua twi haha Makuyu o haha Tatu City na woka no gutukora kana ukore muciari u ndari na muthuri wake ni single mother koguo niwe wihangagia niwe orerete ciana icio ciake na mathina make muiguire ithatu mumukinyukirie ikinya riri o riothe mungihota mumwethere njira na nigetha ona ithui itura tuigue twaiganira thengio muno ni undu wa kuthikiriria. Wow, thengio muno mama na ni undu wa ciugo njega ona guikia ihoya na gukania acio makoretwo magika maundu ma ugigi ni haritu ni ona ni njuragia atiriri mundurume ucio rutaga wira tocio ri tani atue ni mwari wa nyina hindi oreka giko kiu tatue tu ni mwari wa nyukwa tatue ni muru wa nyukwa ona eugiri akoragwo ri tatue tu ni mwari wa nyukwa tondu atiriri kiu ureka ri ona rucio ndui yukugereria ku koguo ni nduragwo ni hoyaga muno ni ta mucio na ndi ndautiganiria na mahoya hoyaga na ngoigwo na ciana icio ingi tondu ndirorera TV ndirona uhoro ucio ni urituhite tondu kwina angi magite miaka 2 kwina angi magite miaka 3 angi ona matiukana itura riu ritu ria Kahaini twi muthuri worire kuo o hau haitunja na akiura no horo githira na ndiwe kana ona miaka 20 riu na ndari oneka kugureke itu twitikire kuonaga ati wona ucio ngi ukonaga ni mwari wa nyukwa ni muru wa nyukwa ona wero thi urute iro ucio tiga kwenda guteithio ni mbeca cia wiro ucio tondu icio na uici no undu umwe ndamuthaitha andu aitu ciana citu tondu mwi ciana ciakwa muri brother tiga na ina maundu macio thengio. Asante sana. Nyarari gwiciria tukurikiriria hau na angikorwo wi hau ni urarerera video ino no nyende utag atongoria aguko Murang'a o mundu hau wa mutag ni akuona wa tag governor ni akuona wa tag ni akuona na ni akuigira hau tondu uyu ni undu wina kiriga muno na ni njui atongoria itu ni machipaga in muno riria marateithiriria mundu na ni njui no makuigirira twana turia twakuire kuria na guku kwariku ni Kandara tukiona atongoria mayumiritie na njira nene na makimateithiriria Maragwa exactly na tukiona our MP wa Maua amanyitiriire muno na akinyitirira family iyo na njira nene koguo ona guku no twende muke nigetha mukorwo mukinyitirira family ino makorwo makiona kihoto angikorwo mwana wao ni oragirwo kihoto kirumirirwo tondu ni urakiigwa muciari uyu ndari na mawakiri koguo umenye we eterire tu uria ayo akamwira na ayo no aremwo tondu ayo wira wake ukoragwo wa present kiria aeka findings iria aona aka present igoti-ini no angikorwo hena wakiri akohota ku push na kuria ciuria undu ucio ni ugukorwo wi mwega muno makiria no riria aracira atari na wakiri na mundu uyu ena mawakiri na kuringana na nginya uria marakiuga he was the last person mari na muiritu na muiritu ndari oneka ringi koguo no tuhoye muno thirikari igirire na atongoria itu maigirire nigetha makorwo magiteithiriria family ino mutumia uyu ni atwira wega mwana ucio niwe arorete iguru nowe wa muteithagia niwe ariaga na riu ndari ho ni urona riu nginya arateithiririo ni aikari aguko aitura koguo no nyende atongoria itu muigirire nigetha tukorwo tugiteithiriria family ino nginya kuona kihoto. Yes niona noguo nguhoya nguikia ihoya kuri atongoria account ino ya Murang'a othe kuma kuri MCA wa guku ndiwe etagwo atia mama MCA wa guku kwanyu etagwo Muteti kwambatira uguo ikiro ciothe nginyagia hari governor ona to kuma hari county ino utongoria ucio ngi wa kiria wa national government na nigetha kihoto kia mundu wikene taruce undu mwe na mam gikorwo gikionekana Castro tutangikorwo twina undu ungi ngwiciria hau niho tugukorwo tukirikiriria tukurikiria hau na nie ndimuhoyaga o ringi angikorwo wona video ino na nduri ra subscribe kuri mwena wa YouTube usubscribe kuri Castro Media na Gikuyu Flavor Media na ginya mwena wa Facebook Nyarari ya Murang'a na Castro Media na TikTok kundu kou guothe mukorwo mugitufollow nigetha tukorwo tukirehe ndeto ta ici na story ingi nyingi cia matura mugakorwo ni ciramukinyira na njira njega muno makiria nie Geto Timo Castro nginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana. Yes, thank you so much ni njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho. Jehova
maku nĩ manene. Jehova nĩtũigane wega, nĩtũigane wega, Jehova nĩtũigane wega, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwakwambararia, nĩtwakwambararia, Jehova nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngena mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe, ũngĩtheria hinya waku ndingĩtindaga thakame. Ningĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage. Nĩtwagũtĩĩa twakwambararia mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku Ngai. Gũtũũra muoyo nĩtũgomanĩte haha Jehova wa matu-inĩ, tũgĩetha o wagĩrĩru Ngai wa matu-inĩ wa kĩhoto kĩa nyina wa Lucy mũthamaki mwega. Nĩtũngĩhoya mwene hinya wothe ũrĩa waragĩria arĩa mathuthuragia maũndũ maya mothe Ngai wa matu-inĩ, ũgatuĩka kũingĩra ngoro-inĩ ciao mũthamaki mwega, nĩgetha Baba mahote gũthiĩ na mbere ona kana kũrehe riboti ĩrĩa tũtũũraga twetereire Mwathani. Mũthamaki mwega nĩtũgũcokia ngatho ũkĩmenya maũndũ mothe we nĩũkoragwo wĩho na nĩũkoragwo moĩ. Mũthamaki mwega nĩtũgũcokia ngatho nĩũndũ wa amemeriki aya mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, nĩgetha gũteithĩrĩria nyina wa Lucy Mwathani gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa me mbere yake. Mũthamaki mwega twĩtia tha ciaku na wega waku igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Mũthamaki mwega igũrũ rĩa maũndũ marĩa me mbere yake Ngai wa matu-inĩ, ũrotuĩka wa kuonekana. Jesu mwega mũhe hinya, mũhe thayũ, ona ningĩ gũtũũra muoyo we nowe twetereire. Jesu mwega twahoya rĩu mahinda maya tũgĩthiĩ gũtigana Jehova amemeriki a Ngai ũtwarane nao Ngai wa matu-inĩ, na ningĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba ũrehe thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo nĩtwahona twacokia Ngai. Amen. Thank you very much. Rĩu rĩ nĩtwacokia ngatho mũno Ngai wa mũrathime na mawĩra mũrutaga. Amen. Nĩtĩkĩre tu tũthiĩ na mbere na kũrutĩra Ngai wĩra, nĩ tondũ ona hau mũrĩ nĩmũiguĩte nĩ Ngai wamũheire wĩra ũcio nĩgetha mũnyitagĩrĩre andũ, nĩ tondũ rĩrĩa mwĩ gĩikaro gĩkĩ nĩmũgũtũma ũndũ ũcio ũkinyĩre andũ aingĩ, na hihi harĩ o mũndũ ũngĩkorwo arĩ ona kaũndũ angĩteithia, o toguo ndaiga agakorwo ndaramenyete, no rĩu nĩnjũĩ twahota gũgĩteithĩka na ihoya ritũ nĩtũteithĩke. Koguo Ngai wa muoyo amũrathime. Ndacokia ngatho ya bamĩrĩ ĩno, tondũ nĩnyonaga gũcokia ngatho kwĩ bata, tondũ ndirĩ kĩndũ ingĩhota kũmũhe, no ndĩmũhoire tha cia rũgendo na Ngai amũikaragie matukũ-inĩ mothe. Thengiũ mũno.